Gĩbindi gĩkĩ kĩrĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer. Nĩ ũndũ wa bata mũno kwaga gwĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire o rĩrĩa mũndũ aratuona. No ngwĩciria nĩ ũndũ wa bata makĩria gwĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire rĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũratuona tiga Ngai. Na akoragwo agĩtuona hĩndĩ ciothe. Rĩrĩa ndambĩrĩirie ũtungata mĩaka 35 mĩthiru-rĩ, Ngai nĩekĩrire ũndũ wa mwanya ngoro-inĩ yakwa. Na ndĩrarĩhunjia ndũmĩrĩri ngũrani gũkũ. No ndĩraigua ta Ngai arenda ndĩmwĩre ũrĩa anjĩrire rĩrĩa njarĩirie mĩaka 35 mĩthiru. Anjĩrire nĩngũkwĩra maũndũ matatũ marĩa ũgwĩka, na weka maũndũ macio nĩngũrathima ũtungata waku. Ikaga maũndũ mothe na wagĩrĩru wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ikaraga we mũndũ mwĩkindĩru hingo ciothe. Hingagia ciĩranĩro ciaku na ndũkanange mbeca iria ihĩtũkagĩra moko-inĩ maku thĩinĩ wa ũtungata. Akĩnjĩra maũndũ ta agĩkĩra maũndũ ngoro-inĩ yakwa ta ũngĩheo mweke wa kwaria thĩinĩ wa kanitha nini nĩ ũrĩthiaga kwaria. Twamĩtaga mĩcemanio ya kambĩ hĩndĩ ĩyo, na werutĩra gwĩka ũguo mweke ũngĩ mũnene nĩ ũrĩũkaga. Wehokeka na mweke ũcio wa mbere. Agĩcoka akĩnjĩra na wĩtheme na ngũĩ mũtũrĩre-inĩ waku, ũtungata-inĩ waku na kĩhiko-inĩ gĩaku, na ndũgathiĩ kũhunjia kĩgongona-inĩ wĩ mũrakaru, nĩ tondũ ũhako na kĩrathimo gĩakwa gĩũkaga o harĩa hena ũrũmwe. Thaburi 133 yugaga harĩa hena ũrũmwe nĩ harĩ kĩrathimo, na ningĩ hau nĩho ũhako wa Ngai ũkoragwo ũrĩ. Na koguo tuko wa ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ũndũ wa mbere harĩ macio matatũ, wagĩrĩru wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Na ndĩreta ndũmĩrĩri ĩno gũcagũra wagĩrĩru wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Na ndauga gũcagũra nĩ tondũ tũngĩaga gũcagũra wagĩrĩru wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mĩĩrĩ itũ ĩrĩkoragwo ĩ mĩrwaru, na kũrwara nĩ gatagatĩ ga kũgacĩra na kũhotwo. Na no njuge atĩ tũratũra thĩ ĩiyũrĩte andũ arwaru, na o mũthenya maũndũ marathiĩ mathũkĩte, na nĩ wĩra witũ, ti wĩra wa arĩa metĩkĩtie, nĩ wĩra witũ ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie gũtuĩka kĩonereria kĩa andũ arĩa angĩ. Tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmarũmĩrĩra, twagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka kĩonereria kĩao nĩgetha matũrũmĩrĩre. Na tũrĩ andũ aiganu korwo mũndũ wothe no eke ũguo. Hihi nĩ mũranjigua? Tũrĩ andũ aiganu tũrĩ kũndũ guothe thĩ ĩno, tũrĩ andũ aiganu. Korwo mũndũ wothe no atigio gũthiĩ kanitha gwiki, ĩndĩ ũtungate Ngai na ngoro yothe, na wĩneane biũ, na wĩrutĩre gwĩka ũrĩa ũramenya nĩ kwagĩrĩire, ti ũrĩa ũraigua gwĩka. Amen. Wĩciragia ũmũthĩ kũngĩikara atĩa korwo mũndũ wothe, reke tuge mũndũ wothe wĩ haha ũmũthĩ, korwo no ũtue itua rĩa gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire handũ ha ũrĩa ũraigua gwĩka kwa ihinda rĩa thikũ 30 tu, wĩka ũrĩa kwagĩrĩire handũ ha ũrĩa ũraigua gwĩka. Na ndiraria ũhoro wa mehia maiki. No kũhoteke nĩ mehia, ĩndĩ ndĩraria ũhoro wa gwĩka ũrĩa ũraigua atĩ nĩguo kwagĩrĩire, nginya tũmaũndũ-inĩ tũnini. Nĩ ũĩ ta gũkua indo cia kũhũthĩra wabici na gũtwara mũciĩ. Twĩ hamwe? Nĩ tũramu tũigana na tũbuku twa kwandĩka ũkuĩte wabici ũkainũkia mũciĩ? Haya, reke tũthiĩ na mbere. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa twaikara tũtarĩ andũ agĩrĩru-rĩ, nĩ tũgĩaga na ũcuke o hanini. Nĩ ũĩ ũcuke ũcio mũnini nĩ ta kũrwara gakũrĩrĩru thĩinĩ wa roho. Na tũngĩmenya
guthikiriria mugambo ucio no twirute guikara na wagiriru. Tari wingi mwira ati thutha wa ngwataniro ino ni nguheana tukeki haria nja turia ndugite nie mwene. Nĩigana mangĩũka kũgĩra tukeki tondu ni mendete keki? Nĩigana mangĩũka tondu ni marenda kunyona? Tigana na niĩ rĩu twarie ũhoro wa tukeki. Ingĩcoka njuge nĩ ndĩrongereire kanyamu kangĩ tukeki-inĩ tũu ngĩruga. Nĩ ndĩrekĩrire kamũthanga kanini ta gaciko kamwe. No nĩ kanini mũno ũngĩringithania na cama wa tukeki tũu, ũguo na ndũngĩmenya nĩ kanini. Nĩigana gatagatĩ kanyu matangĩtindanĩra rĩngĩ na tukeki twakwa? Ĩni nĩwona ũguo nĩguo tũbataire kwĩhũga rĩrĩa tũraikara gũkũ thĩ. Twĩ hamwe nĩ tũratwarana. Tũtirendwo tũtuĩke a Kristiano mena kaũthĩ kanini atĩ tuthiage kanitha muthenya wa kiumia na mithenya wengĩ tugaikara ta mũcukani, kana tugathiĩ kanitha kiumia na muthenya wa mwambĩrĩrio tugaikara thĩ na arĩa angĩ wĩra-inĩ tũgĩcuka mũnene witũ na kũng'ong'oira na kũnuguna na gũteta. Turendwo tũtuĩke agĩrĩru kũna, na no mũhaka tũcagũre wagĩrĩru wa gĩkĩro kĩa igũrũ na wagĩrĩru ti ũkinyanĩru. Ĩndĩ nĩ kuoya kĩrĩa wĩnakĩo na gũkĩrutithia wĩra mwega o ũrĩa ũngĩhota. No ũkorwo na ngari ngũrũ, no ũguo ti kuuga atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũmĩiga ĩ theru. Kau nĩ kaingĩrana wega. Rĩu andũ amwe meciragia nĩ ndĩrenda ngari njerũ. Ĩndĩ nĩ ũĩ nginya rĩrĩa ũkamenya kũiga ngari ĩyo ngũrũ ĩrĩ theru wahota kwaga kũheo njerũ. Na nĩ ũndũ wa bata mũno kwaga gwĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire o rĩrĩa mũndũ aratuona. No ngwĩciria nĩ ũndũ wa bata makĩria wĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire rĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũratuona tiga Ngai. Na akoragwo agĩtuona hĩndĩ ciothe. Ũndũ ũmwe ngoragwo ndĩrutĩire gwĩka na njĩkaga ũguo tondũ ndaiguire ta Ngai ekĩrire ũndũ ũcio ngoro-inĩ yakwa. Mũciĩ gwakwa hĩndĩ ciothe ndaruta kĩndũ nĩgetha ndĩkĩhũthĩre, itanya rĩakwa nĩ gũgĩcokia harĩa kiuma. Na nĩ ũndũ mũthaka mũno ũrĩa nyũmba ĩkoragwo na ngũrani waingĩra. Nĩguo nĩ ndamakire. Nĩ ũĩ ta atumia hĩndĩ ĩrĩa twaingĩra bafu na twĩna mĩthemba ngũrani ya maguta na icanũri na macini cia njuĩrĩ na mĩgemio. Nĩ mũĩ indo nyingĩ mũno, na rĩmwe ngoragwo na ihenya ngaga gũcokia indo ciothe harĩa ciagĩrĩire gũikara, na koguo gũkahana ta kuma na kĩhuhũkanio bafu. Na nĩ ngoretwo ngĩoya kahinda ngacokia ngunĩko ndawa-inĩ ya magego na ngamĩiga harĩa yagĩrĩire, ĩkaga tu maũndũ mothe na wagĩrĩru. Rĩu nĩ njũĩ mwahota kũigua tarĩ ũndũ wa ũrimũ, no njĩtĩkĩtie atĩ tũngĩaga wagĩrĩru tu maũndũ-inĩ tũrĩa tũnini rĩ, tũtingĩhota kũgĩa na wagĩrĩru maũndũ-inĩ manene. Koguo no mũhaka tũcagũre. Nĩ ũĩ nĩ tũikaraga tũgĩkagĩra ndũmĩrĩri thĩinĩ wa Instagram na Facebook, na timu yakwa niĩ ndĩkaga ũguo, ĩndĩ timu yakwa nĩ ĩkagĩra kohoro kanini ga kuonania kĩrĩa kĩrĩ ndũmĩrĩri-inĩ icio, kaũndũ karatwarana na kĩrĩa ndĩrarutana, no ti rĩtwa rĩa ndũmĩrĩri. Na nĩ ngenagio mũno nĩ kuona mũigana wa andũ arĩa marerorera nĩ ũndũ wa marĩtwa macio. Ica ikuhĩ ndĩrarĩ na ĩmwe retagwo Thoma Kiugo, na andũ 42,000 nĩo maramĩrutire nĩgetha mathikĩrĩrie. Twarĩ na ĩngĩ yetagwo Hurũka na ndũgeke ũndũ, na andũ 300,000 nĩo maramĩrutire nĩgetha mathikĩrĩrie.
Riu ri, undu ucio rakuonia ati horo wa haria turi. Ni wona monire ciugo, thoma kiugo. Na gacunjĩ kanini tu ka andu nio mari na bata na ndumiriri iyo. No twero tuhuruke na tutigeke undu ri. Mundu wothe ni endete uguo. Mwana wakwa ari gwitu utuku na niko kana gaitu no ena miaka 42 arorete 43 na ni endete guthaka muno. Na arekira rwimbo rwiho rwa country na ngwiciria marathunguthaga na raini kana kindu ta kiu na aranjira uka mamu uka tuthunguthe uka uthunguthe na nie ndiui kana areciragia ni ngwitikira kana ni ngurega kana atia no ndirokira na ndirathi kugeria guthungutha nake. Na ni uwi nita kurehe kuguru kwa urio haha na kwa motho haria ni urona ika na koguo akioya video na agikira Facebook. Riu ni wihariirie kuigua andu 1,300,000 ni meroreire video. Ni undu wa guthekania no ni undakaragia ati andu marenda kuona ngithaka gukira guthoma kiugo. Koguo no kuhoteke ndiraruta wira uria utanjagiriire. Hihi ni ngwenda nyambiririe guthungutha ndioi. No gitumi gia kugayania na inyuĩ ndeto ici ni kumuonia hari andu mari. Riu ri na ni undu wa kumakania. Rimwe undu ucio ni unjikiraga guoya kuona ati andu 300,000 no mende guikara thi mage gwika undu. Na andu 42 no mangienda guthoma kiugo. Kirikaniro kirauga thiini wa Korintho wa 2:5:20 ati ni undu ucio ithuĩ turi abarothi matumitwo akwaririria Kristo. Riu ri na mubarothi ni mundu uria urugamagirira bururi ungi kana thamaki ungi kana mundu ungi. Na ni nyendete uria kirikaniro kia Amplified kiugaga thiini wa Korintho wa 2:5:20 tondu kiugaga koguo ithuĩ turi aririria a Kristo. Riu thikiriria haha turi aririria a Kristo na ni ta Ngai urathaithana na tunua twitu. Ucio ni undu wa hinya muno. Koguo uguo ni kuuga ati ndingithie na kuu ngeke uria ndiraigua. Njagiriirwo ni guthura gwika uria njui ni kwagiriire. Mwiri ni uri hinya na ni ugugutwara na njira iria tagiriire. Kirikaniro kiugaga thiini wa Galatia ati mwiri ni wiriragiria maundu maria matangiendwo ni roho nake roho ni areganaga na maundu maria meriragirio ni mwiri. Ni undu ucio roho na mwiri ituraga iruaga. Koguo ngoma hindi ciothe arutaga wira kwitukira miri itu na gicunji kia moyo waku kiria gitambitwo hamwe na Kristo. Naguo roho witu ni gicunji gitu gia thiini fiu haria Kristo aikaraga. Na tungirumirira mwiri turikaga maundu maria matagiriire maita maingi kwahoteka ti undu wa mehia no ni undu ugutuma. Reke tuge kwa ngerekano wina kibandiko kirauga ikara ukenete Jesu ni akwendete ngari-ini yaku no ndurarumirira maotho ma barabara. Ni kaba ukirutite kibandiko kiu ngari-ini yaku. Amen. Witwo niguo tuge na wagiriru. Petero wa 2:3 ni gicunji kia maundu maria twitiirwo ti kaundu kanini. Riu ri hinya wa Ngai ni utuhete kiria giothe gitubataragia niguo tuhote gutura muoyo na twiyamurire Ngai ni undu wa kumenyana nake ucio watwitire. Mundu wothe ni uge ni anjitite. Tugie na riri wake mwene ona wagiriru wake. Na undu ucio utauritwo ni ta kuuga hinya kana ngumo ya Ngai. No Jesu ugire ati ni aiguaga hinya ukiuma thiini wake, uhako ukiuma thiini wake hindi ria honagia mundu. Riu ri na koguo ri wagiriru ni unyitithanitio na hinya. Andu agiriru ni mahaicagio ngathi, andu a kawaida
matihaicagio ngathĩ. Nĩ kaba ngorwo na mũndũ mwagĩrĩru, mũndũ ũreka ũrĩa areka na wagĩrĩru, mũndũ ũhingagie ciĩranĩro ciake, na mũndũ wĩrutanagĩria mũno maũndũ-inĩ make. No kũhoteke mũndũ ũcio tiwe mũndũ mũũgĩ mũno gatagatĩ ka arĩa angĩ, no nĩ kaba mũndũ ũcio gũkĩra mũndũ mũũgĩ biũ ũtangĩikarania na andũ wega, mũndũ wĩna ngarari maũndũ-inĩ mothe na mũcenerere itarĩ ho. Amen. Koguo tu andũ arĩa ogĩ tu mahaicagio ngathĩ. Kũhaicio ngathĩ kũrĩa kwa ma kumaga kũrĩ Ngai, na Ngai no oe mũndũ ũtoĩ ũndũ ona ũrĩkũ na amũhe ũhoti wa gwĩka maũndũ mangĩtiga andũ mathamĩtie tũnua nĩ kũmaka. Rekei ndĩmũiyĩre thiri, niĩ ndithomeire wĩra ũyũ ndutaga, ndithomeire ona hanini. Gĩthomo ndakinyirie secondary, ndarĩ hakuhĩ kũgwa gĩthũngũ, na rĩu njaragĩria andũ na thiomi 125 gĩcunjĩ kĩa 2/3 kĩa thĩ ng'ima. Nĩ ndandĩkaga wega mũno, na arimũ akwa nĩ mendaga ndĩyandĩkithie kũrĩhĩrwo gĩthomo kĩa wandĩki wa mohoro. Ĩndĩ nĩ tondũ baba nĩ anyariraga kĩmwĩrĩ, ũrĩa ndendaga no kũmweherera na kuma mũciĩ thiĩ ngethe wĩra na hote kwĩrũmbũiya. Koguo rĩ, ndiathire gũthomera wandĩki wa mohoro, no Ngai akĩnjitĩrĩria maguta, na rĩu nĩ nyandĩkĩte mabuku 150, na koguo na ndiramwĩra ũguo nĩ mwĩtĩo. Ndĩrageria kũmwĩra atĩ gũtiramakania ũgĩ waku ũkinyĩte ha, kana wĩna digiri cigana. Ngwĩciria nĩ wega gũthoma o ũrĩa wothe ũngĩhota angĩkorwo nĩ mathomo mega. Ndirĩ na ũru na mathomo ona hanini, no kuga njĩrauga kũrĩ andũ arĩa kawaida ta niĩ. Ndĩrenda kũmwĩra atĩ Ngai aroraga ngoro yaku, na arora maũndũ ta wagĩrĩru hĩndĩ ĩrĩa andũ matarakuona. Hihi nĩ ũgwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire ona rĩrĩa andũ matarakuona? Hihi nĩ ũkwĩheana? Hihi nĩ ũkũmũtungata ona angĩkorwo ndũrarĩhwo? Nĩ ũĩ, nĩ ngũririkana mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku andũ merutagĩra gwĩka maũndũ mothe. Ĩndĩ ũrĩa mahinda marathiĩ, gũkinyĩte handũ andũ matangĩka ũndũ angĩkorwo matirarĩhwo, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcoka handũ hau ha gũtungata Ngai nĩ tondũ nĩ tũmwendete, no ti ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ. Nĩ ndĩrabatara ndũmĩrĩri ĩno ũtukũ wa ũmũthĩ, na ndĩrehoka atĩ onawe nĩ ũmĩbataire. Mũndũ mwagĩrĩru nĩ akĩragia mawatho marĩa aigĩirwo, athiaga nginya gĩkĩro kĩu kĩngĩ, ekaga makĩria ma ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka, arutaga wĩra wa gĩkĩro kĩa igũrũ. John Maxwell augire atĩ itanya rĩake rĩmwe hĩndĩ ciothe rĩrĩa ararĩria andũ nĩ gwĩka makĩria ma ũrĩa kwĩrĩgĩrĩirwo, na nĩ nyendete ũguo. Twĩtirwo nĩguo tũthiage na wagĩrĩru. Rĩu rĩ, nĩ tũĩ atĩ ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru makĩria nĩ wendo. Akorintho wa mbere 12:31 ĩrauga, no rĩrĩ, mwĩriragĩriei iheo iria irĩ bata mũno. Na rĩu nĩ ngũmuonia njĩra ĩrĩa njega makĩria, njĩra ĩrĩa njagĩrĩru makĩria na nene gũkĩra iria ingĩ ciothe, wendani. Koguo mũndũ wothe nĩ abataire mabuku na morutani ma wendani, nĩ tondũ harĩ maũndũ marĩa mothe tũthomaga rĩ, nĩ tũbataire gũthoma wendani. Twagĩrĩirwo nĩ gũthoma Akorintho wa mbere 13:1-8, na twĩcũranie ũhoro wa ciugo icio, na wĩyũrie, hihi nĩ ndĩ wetereri, ndĩ mũtana, ndĩ mwĩnyihia, nĩ ndĩharĩirie kũheana kĩhoto gĩa kuga atĩ nĩ njũĩ ma, nĩ ndakarĩte nĩ ũndũ wa mũndũ, nĩ ndekagĩra andũ arĩa angĩ, nĩ ndakaraga na ihenya, nĩ hiũhaga kũrakario, nĩ njĩtĩkagia maũndũ mega hingo ciothe. No mũhaka tũkue maũndũ maya na ũritũ. Jesũ ugire ngũmũhe rĩathani rĩerũ,
Rimwe ngumuheria thani rieru endanagai mundu na uria ungi o ta uria ndimwendete. Undu uyu niguo rimenyithagia andu othe ati muri arutwo akwa. Mungiendana mundu na uria ungi na maita maingi hari ndumiriri iria ciothe hunjagia niheanaga kohoro kanini ga kuohera andu aria matuhitiirie, na ngwiciria nguthie na mbere na gwika uguo ni tondu kwina andu aingi muno thi ino marakarite. Na ni wikirikaniro thiini wa Mathayo 24 na gicunji kiu kiaragio horo wa maruri ma mahinda ma muthia kiugaga, na tondu waganu ni ukaingiha muno ri wendani wa andu angi na andu acio ni ithui ni ukanyiha. Na ndakwira shaitani niendete uguo muno ni tondu rekei ndimwire mbara iria nene muno ya kiroho ni iria turwaga na wendani, guthiaga twina wendani. Na ni ndirutanirie muno horo-ini wa wendo tondu ndiari mundu mwendani muno. Ni ngoretwo ngithoma uhoro wa wendo ihinda iraihu na no ngwire ati nditigitie hinya wa kurakara. No kuhoteke urauga mundu uria wahitiire ndagiriire kurekerwo, ona angikorwo ndagiriirwo kurekerwo ri ni wagiriire kugia na thayu. Amen. Angikorwo ni urakarite ni undu wa mundu ri ika uria kirikaniro ki Amplified kiugaga, rekereria riganirwo tigira Ngai. Kwa uhoro makiria araniria na ithui. Gĩbindi gĩkĩ kĩrarĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagira na ũtungata wa Joyce Meyer.